21 mweri wa kana mwaka wa 2024 ngunyite ugeni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa mohoro ma kiririmbi. Ritwa riakwa ni Wakarura wa Nyitu, mutarito na njira ya ciiko ni Njoki Chege. Mwena uria ungi muruna wakwa wa Weru wa Nyambura nake ehandite cemba kuria mwena wa Nyeri Karatina, kuria tugukorwo tukirora uhoro wigie uthurimu wa urimi wa macani. Atongoria a githirikari, atongoria a kambuni cia macani oro undu umwe na murimi othe tukamacokaniriria hamwe nigetha tumenye uhoro wigie macani na haria murimi ekwagirira. No mbere ndaya maya ni maria tukuhaririirie. Maria tukuhaririirie thiini wa kiririmbi. All details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogolla. Magana ma a Kenya kwiyumiria barabara-ini kumagaria General Ogolla thabari-ini yake ya muthia. He worked as if he was working for God. He had an audience of one. Anything he was doing, he was working for God and God alone. And we saw it. General Ogolla kuririkanwo ni andu a nyumba, arata, mbirarũ na thirikari mathiko-inĩ make. As the general would have wanted, we continue to soldier on and ensure the security of this country. Igongona ria munene wa mbirarũ General Ogolla gutabanio rikirumirira mitaratara ya kanitha, mbirarũ na unduire. Na tukiambiriria ona magicakayaga family ya General Francis Ogolla ni muganite na kumutugiria ta muthuri urendete family yake na uramonereirie njira njega makiria hari gukorwo mari atana. Undu uyu makiuga niguo tumite makorwo na wendi munene wa gutwarithia na mbere kioneki giake. Wambui wa Macharia niwe urari riboti ino. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma General Francis Ogolla o mwaria thutha wa ũngĩ famĩlĩ-inĩ yake makĩgana o mawega make na makĩria mũno harĩ gũtungata mũingĩ. Ciana ciake ikĩgana maũndũ maingĩ marĩa mathomete kuma kũrĩ ithe, no mamũganĩte ta mũndũ ũrendete gũteithia andũ ethĩ, amwe oĩ na angĩ ona atoĩ. He worked as if he was working for God. He had an audience of one. Anything he was doing, he was working for God and God alone. And we saw it. People from all the counties on the way here, Kisumu, all the markets along the road, they're bidding farewell to the general. They didn't even know him, some of them, but they've lost a son of the land. And he was a great man. Ta mũciari marauga nĩ ararĩ na njĩra cia mwanya ũreri-inĩ wao cia kũmonereria ũrĩa mangĩhota gũcenjia mĩtũrĩre yao ona ya andũ angĩ, ũndũ ũrĩa amonagĩrĩria na ciĩko. Our children learn by how we show up in this world. And people here have stolen my speech because I was going to talk about how he gave 110% to everything. He never needed to tell Joey or I, work hard, read hard, because we saw him. We saw him do it. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati oh, he did this, this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kuenda huko. Mimi mzee ndo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo. Wega wake no uganĩtwo na njĩra nene nĩ arĩa maciaranĩirwo, wĩnyihia wake makiuga nĩguo ũramahotaga makĩria na nĩ ũramũhotithĩtie gũikara njĩra-inĩ cia ũthingu. My brother is a kind man, loyal man, very dedicated, very committed to everything he does. He did things to perfection. Muthenya wa umuthi ndirio mathaa 72 magukorwo makinikiriria kuma riria akuire, family yake ikiuga ngoro ciao iri na thayo ni kuheo mweke wa kumuhingiria wendi wake. He told me, Perez, a soldier can die anytime. So if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? And then he said, Perez, I know you. You can give them problems. So I'm adding you more hours. Let it be 72 hours. Kũringana na famĩlĩ ya General Ogolla, ona akorwo gĩtugĩ kĩa mũciĩ wao nĩ kĩmehereire, no magũkinyanĩria cioneki iria ararĩ nacio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Ng'ia, Alego Usonga, kaunti-inĩ ya Siaya, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. President William Ruto nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa ũthuthuria kinyi gũtabanio nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na maabitha angĩ 9. Ũũ nĩ thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũtĩtĩrithia no mũhaka ũthuthuria ũtabanio maumĩrĩra marekererio kũrĩ mũingĩ narua o ũrĩa kwahoteka nĩguo kweheria wagagu o wothe. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, ndereti ya nĩkĩĩ gĩathiaga na mbere Bomas hĩndĩ ya maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩ yumĩrĩte mathiko-inĩ maya. Hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Francis Ogolla, rĩtana rĩa ũthuthuria kinyi gũtabanio nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino wa ndege nĩ rĩthamakĩte makĩria kuma kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents, and we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. We want to know the truth. When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation. President oigĩte gũtirĩ ũndũ ũkũhithanio na arĩ na mwĩhoko na honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria ũtarĩ na ũcuke. I know the KDF are as concerned as I am, and indeed the family and every Kenyan, on the life of General Ogolla. And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogolla. Kũrũmĩrĩra ciũria nyingĩ cia ũrĩa mũnene wa mbirarũ arakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege, ĩndĩ nĩwe mũtwarithia wa ndege cia kĩmbirarũ woma na mũndũ ũrĩa mũgitĩre mũno. President nĩ ateanĩirie mĩhuhu o yothe akiuga gũtirĩ njũragano cia mũthemba o wothe thirikari-inĩ yake ingĩtĩkĩrĩka. It is true we have lost many Kenyans because of extrajudicial killings. It is also true that we have lost many Kenyans because of political assassinations. There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. You people know we lost Tom Mboya in very tragic circumstances. We lost Ouko in very tragic circumstances. And when we lost Ouko, I was part and parcel of the team of parliament which was investigating the death of Ouko. And I can tell you it was very sad because the regime at that time managed to convince the family to be very protective and not to allow people to go into details. Famĩlĩ ya General Ogolla yũrĩtio gwĩtĩkĩria ũthuthuria kinyi ũtabanio atongoria a gĩcigo kĩa Nyanza makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere marathika mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩu kumana na ikuũ irĩ na ũcuke. And the first rule in investigations is that you don't rule anything out. If you want to carry a true investigation, don't leave anything out. So we want to be assured that nothing will be left out so that the truth comes out. Hĩndĩ ĩyo ya ũteti wa hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ndũnaga kwĩyumĩria kũrĩa General Ogolla erĩkanaga nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte Bomas kũgeria kũgarũrania moimĩrĩra ma gĩthurano. Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale oigĩte General Ogolla nĩ gũthing'ĩrĩrio athing'agĩrĩrio nĩ anene ake athiĩ Bomas na ndarĩ na ũndũ o wothe na moimĩrĩra ma gĩthurano. He asked and sent a text message to his bosses and asked, what am I going to do in Bomas? And this has happened. And General Ogolla was told, it's been decided, you go. Oho General Ogolla nĩ acakaĩtwo ta mũtongoria ũreheanĩte kũrĩ bũrũri, akĩganwo nĩ wĩnyihia wake na ũrĩa aragarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nginya itũũra-inĩ rĩake rĩa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya. A decorated general, a career military strategist, an accomplished fighter pilot, a competent and focused team leader, a humble, kind man. General Ogolla ahurũkĩtio kũringana na wendi wake, ohanĩtio na macuka gũtarĩ ithandũkũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina. Na umuthi ari tariki 21 nirio uma ukorwo ari muthenya wa gikeno kuri arumiriri a kanitha wa ACK St Thomas uria gutanyitwo kuhingurwo ni General Francis Ogolla. Ona thutha wake gukua mutino-ini wa ndege, kanitha uyu ni uhete General Francis Ogolla gitio kia mwanya kuona igongona ria muthia riake riambiriirie guku kanitha-ini wa ACK St Thomas uria ateithiriirie gwaka. Maina wa Kihara niwe wina riboti ino. Itũũra-inĩ rĩa Ndũrũ gĩcũgĩ-inĩ kĩa mbunge kĩa Rego ya Mũhuro nĩkuo kanitha wa St Thomas ACK wakĩtwo, kanitha ũrĩa ũratanywo kũhingũrwo ũmũthĩ tarĩki 21 nĩ General Francis Ogolla. Kanitha ũyũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Ndũrũ wanjĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2016 kũhĩtũkĩra mũcango kũrĩ acirika, ĩndĩ hinya wao wa kĩmbeca ũgĩkinya mũico, ũndũ ũrĩa watũmire Francis Ogolla kũingĩrĩra gatagatĩ na kũrĩkia kanitha ũyũ na oho akĩmĩkĩrĩra nginya maĩ. The CDF meant a lot to the people of this nation, meant a lot to us as church members, but particularly to the chaplaincy of the Kenya Defence Forces, where I'm the bishop in ordinary to Kenya Defence Forces. And therefore we have come a long way, and today we have lost a hero. We have lost someone who had made a difference in KDF to bring Christ in the center. And as a believer and a worshipper, his faith was not deterred by his rank or anything. He lived a Christian peaceable life. Magĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Oresapit, matabania ma igongona rĩa mwanya rĩa kũhe General Francis Ogolla gĩtĩo rĩa mũthia matabanio kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa akorwo auma muoyo angĩgũthiĩte kũhingũra. We had planned with him that today was the day we are coming to consecrate, as even the plaque reads, it is still read as if it was to happen the way it happened, with him witnessing. But God had other plans, and we decided that we will come to fulfill his wish and make sure that we consecrate the church the day he wanted it consecrated. But today also to honor his wish, because he wished that he should not be kept more than 72 hours. And we will bring the two services together, consecration of the church, but also celebrating his life. Andũ a nyũmba yake maugĩte General Francis Ogolla hararĩ mwendi andũ na wendo wake kũrĩ kanitha ndũngĩrahithĩkire, kuona Ogolla nĩ atungatĩte ta mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kristiano wa Mbirarũ kwanjĩrĩria mwaka wa 1994 nginyagia mwaka wa 2004. Na thabarĩ ya mũthia ya kũhurũkia mwĩrĩ wa General Francis Ogolla yanjĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Kisumu. Mwĩrĩ wake ũkĩgererio barabara-inĩ ya kuma Kisumu gũthiĩ Busia o nginyagia itũũra-inĩ rĩa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya. Mũingĩ ũrĩa ũtangĩhotire gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Obama kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgũtabanagio wĩyumĩrĩirie barabara-inĩ kumagaria mũtongoria ũyũ. Mase Wandia wa Mũrĩithi niwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa mwĩrĩ wa General Francis Ogolla kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mbirarũ ya Mashujaa mwena wa Embakasi Nairobi, ũtwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩbaro-inĩ kĩa ndege gĩa Kĩthumo. Ĩno ĩrĩo thabarĩ ya mũthia ya General Ogolla ya kũburũkio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya. Mũthabara ũyũ ũgĩterebwo na mĩtaratara ya kĩmbirarũ, mwĩrĩ wa Ogolla ũgereirio barabara-inĩ ya Kĩthumo kũthiĩ Busia, Kisiani kũthiĩ Bondo, ũgĩtongorio nĩ bikibiki cia mbirarũ na ngari iria ikũthiaga ikĩbĩanaga mwerekera. Mũingĩ ũrĩa ũtangĩbotire gwĩkinya kĩbaro-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa Senator Obama kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgũtabanagĩrio wĩyumĩririe barabara-inĩ na njĩra nene ũkuĩte mathanjĩ ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Ogolla na mbu o ũndũ ũmwe na kĩrĩro. Na rĩrĩa mwĩrĩ wa Ogolla ũkubĩrĩirie itũũra rĩa Ng'ea, kĩmumu kĩa atwarithia a nduthi kĩonekire gĩgĩtongoria mũthabara wa mbirarũ na gũcũngĩrĩria maobitha ma mbirarũ kuma ngari-inĩ ciao kweberia mũingĩ ũrĩa ũkũiyũrĩte barabara-inĩ nĩguo kũbe mwĩrĩ njĩra ya kũingĩra kĩbaro-inĩ. Mwĩrĩ wa Ogolla ũgĩkinya itũũra-inĩ rĩa Ng'ea ũkorire mbirarũ irĩ cemba ciĩbarĩire na gakari ga kũũkua kũingĩria kĩbaro ũgĩtongorio kabora kabora nĩ mabatĩrĩ na shek arĩa onao nĩ mbirarũ makiumo thutha nĩ bamĩrĩ na arata a bakubĩ a General Ogolla. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadi. General Francis Omondi Ogolla niwe ũrarĩ mũnene wa mbirarũ wa mbere gũkua bũrũri-inĩ na gũtungata ihinda rĩrĩa inini mũno. Igongona rĩa mathiko make rĩtabanirio na waiganania wa wendi wake ũrĩa nĩ kũhũthĩra nĩ kũrũmĩrĩra kanitha, ũndũire na ningĩ mũtaratara wa mbirarũ. Waithĩra wa Ndwati nĩwe wĩna riboti ĩno. O ta ũrĩa warĩ wendi wake wa gũthikwo thĩinĩ wa mathaa 72 thutha wa gĩkuũ gĩake, General Francis Ogolla athikĩtwo arĩ na mĩaka 61 thutha wa mũtino wa ndege o rĩrĩa ararorete gatũũro gwa kahinda gake ga gũthiĩ ritaya. Igongona rĩrĩ rĩa mathiko make rĩtabanĩtio na ũgemu wa mĩtaratara ya kĩmbirarũ, mitha ĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Senator Obama Kogelo na athikwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mor Usonga kaunti-inĩ ya Siaya. Rungu rwa ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mwĩrĩ wake ũrutirwo mocarĩ-inĩ ya Mashujaa thibitarĩ-inĩ wa Forces Memorial gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na wombũkio nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kaunti-inĩ ya Kisumu na igongona rĩarũmĩrĩra mwena wa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya. Igongona rĩrĩ rĩa kũhe General Francis Ogolla gĩtĩo kĩa mũthia rĩtabanĩtio na ũigĩrĩrĩki wa wendi wa bamĩrĩ, thirikari nene oro hamwe na mawatho ma ũndũire wa kĩmbirarũ harĩa gĩtĩo kĩa tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga 19 kĩhanĩkĩire. Na mũthia bamĩrĩ yake nĩ ĩcokeirio matonyo make ma ũtongoria kĩonereria atĩ nĩacoka kanya karĩa ararĩ atanaingĩra gũtungata bũrũri arĩ ta mũmbirarũ. Munene ũyũ wa mbirarũ ũrĩa ũrendete gũthoma na gũthaka gofu atiga mũtumia wake Eileen Ogolla, ciana igĩrĩ na gacũcũ kamwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani. Arĩmi nĩ morĩtie thirikari ĩrore ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa iganda cia gũthondeka macani ciongereire kuma mawatho ma kĩgĩna wahĩtũkio nĩ President William Ruto. Marauga kambuni nyingĩ nĩ ciambĩte kũigua mũrigo wa magoti nĩ ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie ũruti wĩra wao. Ona kũhana oro ũguo, ũrĩmi nĩ marauga nĩ mambĩtie kũigua umithio wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa AMU ta mbia iria marĩhagwo o mweri ciongererekete mwaka ũyũ. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Gatundu ya Muhuro kaunti ya Kiambu nĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa yumaga macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ kumana na rĩera rĩega na makĩria kĩo kĩa arĩmi arĩa marauga kuma thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ gĩtĩo kĩrĩa marĩ nakĩo matukũ ma tene nĩkĩambĩtie gũcoka. Twanarĩhwo nginya 5, twanarĩhwo kĩndũ kĩnini mũno tukaga nginya tukaga ũndũ tũngĩteithĩka. Tene ona nĩ ũngĩonire mũndũ kwao kũrĩa kwarĩma macani onake arĩ na riri wa mũthemba. Thaa ici ndakwĩra ũngĩthiĩ kũrĩa Limuru mĩgũnda mĩingĩ mathaa maya nĩambĩtie kũgayanio thege kuma rĩu ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ya macani na yambie kũhandwo mbembe kana kĩndũ kĩngĩ hihi gĩkũrehe income. Tondu mwihoko ndwarĩ ho, but now I think we have got real hope. Rigathi Gachagua nĩ tũrakena nĩwe tondũ nake nĩ arutithanĩtie wĩra na ministry ĩno ya ngirigaca, agacoka akorwo nĩ ũhoro wa macani nĩ ageretie gũtũrorera, na bado no tũrauga atĩrĩrĩ, mathiĩ na mbere na gũtũrorera tondũ tũtirĩ tũraigania kĩwango kĩrĩa kĩho, tondũ twathikĩrĩria rĩ tũraigua macani nĩ maragũrwo wega na thoko rĩ nĩ njega, atĩ ciringi ya Kenya hĩndĩ ĩrĩa yagĩire na value rĩ, kuoguo macani maitũ nĩ marathondeka mbe. Ma mathangu nĩ ciringi 25 na mini nĩ tũratarirwo ta rĩu mweri ũyũ payment ĩno ĩroimire na ciringi 6. No kau gatingĩkorwo gĩkĩrĩ gĩkeno kĩnene ka mini, tondũ rĩu mbeca ici njenga ithuĩ nĩ macani twendetie na nĩ mbeca citũ cikĩte atĩa cigĩtwo ũguo, ingĩongerereka kanyamũ kanini ĩciũke ta ciringi 10 ũguo, ciringi 15 no tukene. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie marute mũkana kũrĩ airĩtu arĩa mombaga matũra maya ta nguya rĩrĩa bonathi yakuhĩrĩria gũkĩrĩkana mwarĩrie mwĩhumbĩre no tana wao, ti arũme aingĩ mahotaga kwĩrica. Mathiaga makĩhiũragia ũguo ũguo makiuga atĩ tũtiũĩ gũthambia athuri aitũ, nawe cindano yao ĩ riko, ĩ riko, ĩ cindano yao ĩ riko. Mwaka ũyũ ndamwĩra tu tũikarĩte na ithuĩ twĩ macho, mũtikahĩtie tu tũnyũmba muoka mũrĩũka tũkũmũkora kũu, mũtikũrĩa rita rĩrĩ nĩ tũraregire ciigana nĩ ciiga punda imechoka. Andũ nĩ mehereire story icio thĩinĩ wa percent no tuge nĩ 0 point. No njĩtĩkĩre indo iria aratinda ngĩthũkũma ituĩke igũthiĩ ũguo cianangwo na ciana ciakwa ciarĩa, iyo hapana. No ngũgũrire gacai twacemania kana gathota ngwĩre tũtigane. Oho marauga mũtũrĩre wao no ũhũthe ona makĩria thirikari ĩngĩtĩkĩra kũmakuruhanagia mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtũkia mbeca iria magĩrĩirwo kũrĩhwo, amu kaingĩ o nĩ riboti maheagwo no matikoragwo ho matua magĩtuo. Tondũ ta rĩu cai tũngĩrwo cai wa mwaka ũyũ tũkarĩhwo ciringi 50, no igua nĩ bodi ĩikara thĩ, no mũrĩmi ndarĩ ũndũ ũĩ atĩ cai wathire ũrĩa wendirio kuma Mombatha. Kila by center ĩherwo ihiga rĩa gũthima ratiri, nĩgetha ratiri yoka tũkamba kũigĩrĩra ihiga ritũ rĩkaiganana, tũkona kiro iria ĩrathoma nĩ iretwarana na ihiga rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩ rĩa gũthima cai. Thengia wa maya mothe kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, thengia wa mogarũrũku mau arĩa mena iganda cia gũthondeka macani bũrũri-inĩ makũrĩirwo maitho nĩ mũrigo wa magoti marĩa makoretwo makĩrĩha kuma watho wa kĩgĩna ũhĩtũkio. Maratũmire andũ arĩa mararutaga wĩra wa value addition ya macani mahinge karatathi karĩa tũhĩthũkagĩra getagwo virgin paper karĩa tũhũthagĩra gũpack macani nĩ karongereirwo igoti rĩa igũrũ mũno, na nĩ ngũgũthomera. VAT ndĩgĩkoragwo ĩ 16%, railway levy ya 1.5%, na garacoka karongererwo levy ĩretwo export promotion levy ya 25%, karacoka karagũthwo levy kana igoti rĩa 35% excise duty, na oho ũririkane hena import duty ya 25%. Ndĩrona karatathi kau magoti matheri nĩ 70%, 70. Arauga watho ũcio ũtangĩcenjio ica ikuhĩ arĩmi nĩ mekwambĩrĩria kũigua morũrũ ma watho ũcio. Tondũ paka ũyũ ahinga na ũyũ ahinge na ũyũ ahinge rĩ, na nĩwe ũragũraga macani macio agathiĩ ageka agathondeka tũtibagi tũrĩa tũikagio gĩkombe-inĩ rĩ, rũciũ arege gũthondeka rĩ, macani macio mothe matũngane kũrĩa KTDA auction rĩ, I mean kũrĩa Mombatha rĩ, matũngane macani maingĩ rĩ, jamu ĩyo ndĩraria ũhoro wayo ya 80 million kilo ĩcoke rĩ, delay cia kũrĩha arĩmi ciũke rĩ, gũtiagĩa thĩna. Mbu ĩno ĩgwĩtĩkwo andũ mangĩtĩkĩra rĩu kũnyitana, matige kuga Gathoni araria akĩhũraga thirikari rĩrĩa araria ma, andũ manyitane matetere andũ ao, marũgamie kĩhoto matige kwĩyona, na siasa cia ciama cigwo kando. Nĩ ũrĩmi arĩmi marauga wambĩtie gũcokia umithio na gĩtĩo kĩrĩa warĩ naguo matukũ ma hau kabere, no makoria thirikari ĩngĩtĩkĩra gũkinyia mbeca iria marĩhagwo o mweri kuma ciringi 30 kwambatĩra mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamutua Gatũndũ ya Mũhuro kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Na riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui nĩyo tũkwamba gwĩkĩria nayo ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũthũrimu wa ũrĩmi wa macani. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, rejesta na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na broti na Brickman Properties Limited. Igithia broti yaku ya 50 by 100 Joska Kangundo Road na 375,000. Juja Farm Athi nĩ 550,000. Ũrĩhe 100,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ njirige cietereire mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie kũndũ kwĩna neighbors. Broti ici ciĩna maĩ, thitima na barabara njega, kũndũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ na ũgitĩri. Taito ciothe cia o mũndũ kĩũmbe cia buroti ciothe ciĩ tayari. Tũcerere Greek Towers, Ruiru Town, second floor, room C13, kana ũhũre 0746 888 111. Pata ploti, pata title, pata title, pata ploti. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imara Lands, kambuni ĩhotanĩire ya wendia wa ng'ũndũ, rĩu marakũrehera Shiners Gardens Matu Phase 2, ndagĩka 10 kuma Matu Town, bypass-inĩ ya Kivandini Masinga, kilomita 2 umĩte tarmac. 50 by 100 nĩ 220,000 cash, na ũkĩrĩha na installment 250,000, deposit nĩ 50,000, balance ũrĩkie na 6 months. Project ni well-faced na gated community, kwagĩrĩru na immediate development. Tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Gũkũ Transafric College twĩna courses iria ingĩgũcenjeria mũtũrĩre. Kothi ici nĩ ta CPA kana ATD, business courses, tour guiding and travel operations, cabin crew, information technology, front office operations, healthcare assistant, mass communication and journalism na ingĩ nyingĩ. Gũkũ Transafric College twĩna library ĩna indo ciothe na tũkaiganania gĩthomo na maũndũ ma mũtũrĩre nĩguo arutwo aitũ magakorwo marĩ a kwendeka makĩria nĩ andĩkani. Mũciari, cagũra Transafric College na kĩĩranĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ wake. Transafric College, developing people, inspiring future. Ndoigire gaka ndikaiga thĩ nĩguo ngũtinangĩrie mathogora ma buroti gũkũ Top Care, nĩguo we wĩgwatĩre mũgũnda, na nĩkĩo gũkũ Juja tũtinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000, na kuo Joska tũgathiĩ thĩ nginyagia 395,000 only. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Arĩmi a macani arĩa mendagia macani mao itinga-inĩ rĩa Gatũngũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matetete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca iria ciongereirwo nĩ thirikari mwaka mũthiru. Na ta ũrĩa Victor aratarĩria, Ũndũ ũngĩ ũmarakarĩtie nĩ marĩhi ma thĩ ma bonus kũrĩa mararĩhwo ciringi 3 rĩrĩ arĩmi arĩa angĩ mararĩhwo ciringi 10. Gũkũ arĩmi a macani magĩthiĩ na mbere gũkenerera marĩhi ma macani marĩa maumanĩte na mogarũrũku marĩa thirikari yatabanirie rũhonge-inĩ rũrũ. Arĩmi a macani arĩa mendagia macani mao itinga-inĩ rĩa Gatũngũrũ ka Ngĩma matirĩ na gĩtũmi gĩa kũraha. Marauga matinarĩhwo mbeca iria thirikari yongereire mwaka mũthiru, ona thengia wa arĩmi arĩa angĩ gũkorwo mamũkĩrĩte ciao, hamwe na kũrĩhwo mini bonus ya ciringi 6 o kiro, arĩa angĩ makĩamũkĩra ciringi 10. Tũtiarĩhirwo kuma mweri wa 7 nginya mweri wa 11, twarĩhagwo ciringi 21. Twacokire kwamũkĩra ciringi 25 ona December nĩguo twarĩhirwo cia mbere. Tũkorania kĩũria, ciringi ici citũ 4 ciarĩ nao na ciĩ mũhuko wao. Tukahoya thirikari itu area MP wa Mathioya na MP wa Kangema na our deputy president metekire maingirire. Ona thengia wao kugeria guikia mateta mao kuri arũgamĩrĩri erũ a itinga rĩrĩ matiguagwo, rĩu makĩũria atongoria arĩa mathurire kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ mona thithino yao. Tuoka haha mũcemanio twĩtĩtwo nĩ acio tũthurĩte ma directors, matwĩra twarie matirekaga twarie, mokaga magatũhe ndagĩka 5 handũ ha mathaa 5 nĩgetha tũkorwo twahũtana twanoga ũrĩa makwendaga kuga mahĩtũkie. Tũrĩ ahinyĩrĩrie nĩ gĩthĩi gĩkĩ na hatirĩ gĩthĩi harĩa nĩ kĩgũu, tondũ ngari nĩ mĩkebe, gĩthĩi nĩ mĩkebe, nĩ waigua atumia mararara haha nginya gũgakĩa nĩkĩ? Rĩu ta mũtumia mũkũrũ ararĩte haha rĩ na arthritis ĩiyũire mwĩrĩ rĩ, ta rĩu ndĩrarĩ thibitarĩ ĩiyũire mwĩrĩ nĩngũhona. Na kuona ithurano cia directors irarĩrĩirio mweri wa 6, maugĩte nĩ meharĩirie gũgathura arũgamĩrĩri marĩthikagĩrĩria makaya mao. Kakorwo kwĩna mũndũ kũ-interfere na ũhoro wa ithurano, ithurano nĩcio twetereire na nĩcio twĩna bata nacio mũno ciĩkwo. Nĩ matige acio mekuo gũtwĩra atĩ tweterere matũrehe bonathi, ona mĩaka ĩngĩ matũrehaga bonathi, ona gũtikĩrĩ kĩndũ tuonire kĩna bata. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Hihi nĩ ũretha gĩthomo gĩa gũkũharĩrĩria mũtũrĩre-inĩ? Zetech University tũheanaga gĩthomo gĩa gũgũkinyũkithia makinya mbere ya arĩa angĩ. Twĩna kothi iria irabatarania mawĩra-inĩ ta ICT, Media, Engineering, Social Sciences na Business. Oho twĩna PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate. Intake ya May nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka ũkenerere gũthomera kũndũ kwĩna facilities cia kĩrĩu na ũgĩe na maumĩrĩra mega. Ũka Zetech University wĩgĩre na mũtũrĩre mwega. Zetech University, invent your future. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Thĩna wa ngothi ĩna thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spa Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gĩtũmi kĩa jaji anjohe harĩa enyitĩrĩire augire ũũ, augire rĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia ũcio rĩ, nĩ ndatũmire mwana ũrĩa mũnini nduka. A love like yours is great. It must have been sent from up above. Agĩrithia ũrĩmi waku wa mboco na Bisafi. Ĩninaga ria rĩa nyeki na rĩa mathangũ mariĩ mboco-inĩ itegũcicina, ciĩ nini kana nene na gĩthimi o kĩnini tu. Wĩgwatĩre Bisafi ya Agrovet nĩwe ĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Nina kaimana ria rĩa mboco na Bisafi herbicide kuma Kenagro Suppliers Limited. Na tukiingira mohoro ma mathako, Mũkenya Alexander Munyau nĩwe ũhotanĩte ihenya rĩa London Marathon rĩrĩa rĩhanyũkirwo ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa kũhũthĩra ihinda rĩa mathaa 2 na ndagĩka 4 na sekondi 1. Raia wa Ethiopia Kenenisa Bekele arĩkia arĩ namba 2, gũkũ mũng'ethanĩri wake Emily arĩkia arĩ namba 3. Mwena wa airĩtu Mũkenya Pelis Chepchirchir nĩwe wĩinũkirie ũhotani thutha wa kũrĩkia namba 1, nake Tigist Assefa wa Ethiopia arĩkia e wa kerĩ, gũkũ Mũkenya Joycelyn Chepkosgei arĩkia arĩ namba 3. At the World Championships in Budapest, which when you're up against to force them out. So yeah, that's what I mean by that. So Victor Chilchil nĩwe ũhotanire ihenya rĩa ikereka rĩa gatano rĩa Eldoret City Marathon thutha wa kũhũthĩra mathaa 2 ndagĩka 12 na sekondi 50 kũinũkia ũhotani ihenya-inĩ rĩa kilomita 42 mwena wa arũme. Naguo mwena wa airĩtu Emily Chepkemboi nĩwe ũhotanire mwena wa airĩtu thutha wa kũhanyũka ihenya rĩrĩ na mathaa 2 ndagĩka 30 na sekondi 14. Martha Akeno arĩkia e wa kerĩ, gũkũ Joan Chepkosgei arĩkia arĩ namba 3. Ahotani aya erĩ mainũkirie kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.5 o mũndũ. Pepsodent is aware that globally 1 in 2 children suffer from cavities. Give her Pepsodent. It repairs tiny holes and forms a protective layer for maximum cavity protection, so she can grow up with a confident smile. Every smile matters. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Njĩtagwo Francis Mbugua Kamau na njikaraga Nakuru County, Lanet. Maridadi niĩ ndamenyerire through TV. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorirwo ndaritaya na niĩ ngĩoya jukumu ngiuma gũkũ ngĩũka nginya Nairobi. Njikarĩte na Maridadi handũ ha mĩaka 4. Niĩ Maridadi nĩmanjĩkĩte wega mũno tondũ ta rĩu ngĩrora haha he matangi ma maĩ ngũrĩte through Maridadi. Ile investment ndona kuma kwĩ Maridadi, what I get at the end of the month, na tondũ yũkaga in time, nĩ ngoragwo ndĩbangĩte ũrĩa ngwĩka. Ingĩra mwĩroreri, Maridadi is good na nĩrutaga biacara wega, and the payment ũrĩa mwa agree nao, it comes on the right time. Kinyũkia ikinya tũcerere Ridgeways kana ũhũre 0709 888 222. Sisi ni Maridadi. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Na hau niho tugukorwo tugikinya mohoro maitu ma thaa 1. Twambe tuguthuke kuria mwena wa Nyeri Karatina kuria wa Weru wa Nyambura ahurite kambi mwena ucio nigetha tukorwo tukirora uhoro wigie uthurimu wa urimi wa macani. Mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Njoki Chege, ni njitagwo wa Karura wa Nyutu na ngutige na ciugo ici: wega ndubuthaga, tura wikaga wega. Nĩ ngatho. Thutha wa wendia wĩhotanĩire wa Phase 1 and 2, Imara Lands rĩu makũreheire Achievers Gardens Nakuru Phase 3 ĩrĩ na ici njoro 15 minutes kuma Nakuru Town, ĩrigainie na Egerton University, ndagĩka 3 umĩte Naici Njoro Highway. 50 by 100 nĩ 345,000 cash, 395,000 installment, deposit 60,000, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Gũkũ nĩ kũiriga wega, neighbors mekuo, maina thitima on site. Saturday the mega open day. A car booking omothi 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Rete semberiria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani uranyuma muriku ini. Muthe. Muthe. Muthe, muthe, he wira muthe. He wira muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Karibu Thika, tauni namba 2 gũkũ Kenya harĩ mũkũrĩre wa kĩbiacara ona iganda. Thika nĩyo bedroom ya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩu no wĩigĩre na gĩcunjĩ gĩa tauni ĩno ũmũthĩ. Buroti citũ irĩ kilomita 2 tu kuma gatagatĩ wa Thika CBD na mita 200 kuma Kenyatta Highway kũrigania na United Textiles Industries. Shopping malls, mathibitarĩ ona mathukuru irĩ handũ hakuhĩ, handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Buroti ici ciĩrĩndĩ gwakwo nyũmba cia kũgũra biacara ona kana nyũmba cia gũikarwo, yaani kũndũ ũngĩthondeka mbeca ũhoreire. Onjorithia ciringi milioni 3.75 wĩgĩre na buroti ya 40 by 80 ũmũthĩ. Hihi wetereire kĩ? Gũkũ Transafric College twĩna technical courses iria ingĩgũcenjeria mũtũrĩre waku wandĩkĩtwo kana wĩyandĩkĩte. Kothi ici nĩ ta hotel and catering, culinary arts, barista and coffee making skills, hairdressing and beauty therapy, fashion design and garment making, electrical and electronics engineering, plumbing, motor vehicle engineering na ingĩ nyingĩ. Gũkũ Transafric College twĩna workshops cia practicals irĩ na indo ciothe na arutani aitũ mena ũmenyo wa teknology ya kĩrĩu nĩguo nĩguo gũkũharĩrĩria we mũrutwo. Mũciari, cagũra Transafric College na kĩĩranĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ wake. Transafric College, developing people, inspiring future. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs? Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ Juja Town. Nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya mirioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall, first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ skrini-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda no title. Ndoigire gaka ndikaiga thĩ nĩguo ngũtinangĩrie mathogora ma buroti gũkũ Top Care, nĩguo we wĩgwatĩre mũgũnda, na nĩkĩo gũkũ Juja tũtinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000, na kuo Joska tũgathiĩ thĩ thĩ nginyagia 395,000 only. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩkĩ kĩratũma ũthekie? Nĩ tondũ rĩu niĩ nĩmenyete maũndũ mothe. Ngũ ciambĩrĩirie kũrekia na kĩndũ mĩeri 4.5, ũkona itumbĩ rĩmwe, tũgĩcihe rĩu layers ciothe. Sharin, njĩra mami, carie haha. Tũthiĩ ũmũrehere cai. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Derby Place and Lounge mwena wa Karatina, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũkũ rumĩte mwena wa Makomboki, na rũkũ rũrũ nĩ rwa bata tondũ nĩruo rũrathĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthũrima harĩa mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani makinyĩte. Twĩna arĩmi kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, no harĩa rũgongo twĩna arĩa maratũteithĩrĩria gũithĩrania ndereti ĩno, tũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate, na nowe senator wa Kĩrĩnyaga, Kamau wa Mũrango. Twĩna director wa tene wa KTDA, Henry Karuma. Twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũrũmbũiya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ, Jacob Kahiũ, na twĩna mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Makomboki, nĩwe ũrũgamĩrĩire KTDA ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na igũrũ rĩa ũguo twĩna wakiri Patrick Ngũnjiri, na nĩ ũgũkorwo agĩtũithĩranĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani. Nĩ wa bata tondũ anatungata ta karani wa KTDA na anatungata ta wakiri maũndũ-inĩ matiganĩte ma gũkũ ũrĩmi-inĩ wa macani. Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa mwanya. Mwaki witũ nĩ digital, ũguo rũkũ rũrũ nĩ ngwamba kũrũiga thĩ, twakinyĩra nĩ kũrũiga thĩ nĩgetha tũithĩranie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ndirĩ woike kũrĩa andũ-inĩ, ndĩna Kamau wa Mwangi, nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro, tũmwĩtaga new signing thĩinĩ wa timu nditũ ya Inooro TV, arĩrũgamagĩrĩra Inooro TV kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Na kĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ kũigua mũrũgamo wa arĩmi a macani. Nĩ mĩaka 3 ĩno ũguo kuma rĩrĩa mawatho maya merũ ma ũrĩmi wa macani mambĩrĩirie gũkinyanĩrio. Arĩmi maroiga atĩa? Nĩ maiguĩte mogarũrũku maya, Kamau? Thengiũ mũno Wawerũ wa Nyambura, na nĩ mũnyite ũgeni gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ ndĩ new signing. Na mwena ũyũ ndĩ na ene macani na arĩa makoretwo makĩmakũria kwa mĩaka mĩingĩ, na tũgũkũ nĩo megũkorwo magĩkĩingĩra ndereti ĩno na njĩra ya kinyi. Tũririkane atĩ kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2021, toguo wakorwo ũkiuga, mogarũrũku nĩ mambĩrĩirie gũtabanio sekta-inĩ ĩno ya macani, na arĩmi aya nĩo megũtwĩra kana nĩ makoretwo makĩigua hihi kana mogarũrũku maya nĩ makoretwo makĩmahutia. Na ndĩrenda twambĩrĩrie na mũrĩmi ũrĩa ũrĩ haha ũgũkuhĩrĩirie wĩtagwo Bwana Peter wa Mũtitũ. Hihi gũkinyanagĩria na rĩu, Bwana wa Mũtitũ, mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio kumagia mwaka-inĩ wa 2021 nĩ magũteithĩtie we ta mũrĩmi? Thengiũ mũno. Hama rĩtwa nĩ Peter wa Mũtitũ, mũrĩmi kuma Ragati Tea Factory, RG 004 0347. Mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, tuge nĩ mateithĩtie mũrĩmi, no harĩa mũrĩmi wa kawaida angĩenda gũteithĩka ndarĩ arakinyĩrĩrwo gũteithĩka biũ. Koguo ona Deputy President agĩtindĩkana na mogarũrũku maya, nĩ tũrakena nĩ ũguo aratindĩkana, no mũrĩmi wa kawaida ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ mogarũrũku maya na njĩra ĩgwete. Na harĩ ona mũrĩmi ũngĩ haha, mũndũ ũgwĩtwo Bwana George. Hihi we twĩre umĩte mwena ũrĩkũ, na mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio na makĩria marĩa mahutagia nginya ithurano iria mũkoragwo nacio cia macani, we nĩ wĩiguĩte impact? Wa mbere nĩ thengio. Njĩtagwo George Rũkũngũ wa Kamau kuma itinga rĩa Makomboki, MK16 namba 639. Njuge kuma rĩrĩa twaiguire tea reforms ciambia mwaka wa 2021, nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno, tondũ arĩmi nĩ makoretwo makĩigua kwĩna macira maingĩ ma directors arĩa marĩ ho na aya angĩ mathurirwo reforms ciambia. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nyingĩ mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua macira magoti-inĩ, tũkaigua ũhoro wa legitimate directors na ũhoro wa mũrorongo. No rĩu nĩ tũrethire tũraigua nĩ kwĩna resolution iramĩkirwo atĩ nĩ gũgũkorwo na ithurano cia directors. Rĩu nĩguo tũgweterera tuone, nĩgetha tũigue arĩmi nĩ mekũheo kĩhoto kĩao, nĩgetha methurĩre director arĩa mekwenda. Thengiũ, Bwana George. Na haha ndĩ nawa nĩ ũkoretwo wĩ mũikarĩri gĩtĩ kũrĩa mwena wa Cinga, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. From kuma perspective ya arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ, hihi mogarũrũku maya nĩ mũiguĩte magĩteithia nginya ũrĩa mũkoragwo mũkĩramata matinga manyu? Asante sana, thengio mũno. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Timothy Thuku, na ndĩ mũrĩmi kũrĩa itinga-inĩ rĩa Cinga na ndarĩ vice chairman. No tũhote kuga maũgarũrũku marĩa mokĩte no tũmagayanie na maita merĩ. Ũgarũrũku wa mbere ũrĩa ũteithĩtie mũrĩmi nĩ kũmbwo kwa Tea Board, Tea Board of Kenya. Kĩu nĩ kĩndũ gĩatũteithirie mũno, na no twarũagĩra Tea Board ona rĩrĩa twarĩ directors, na nĩ twakenire mũno rĩrĩa mombire Tea Board. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũgarũrũku ũrĩa ũngĩ tuonete nĩ atĩ hihi director arĩa marĩ kuo nĩ mageririe gũcenjia date ya rĩrĩa mbeca cia majani cia mweri ciarĩhagwo, igĩtiga gũkorwo ikĩrĩhwo mweri 20, ikĩrĩhwo mweri 5, 6. No twarora tũkona thikũ iria mũrĩmi areterera nĩgetha arĩhwo no thikũ 30. Koguo hau tũkona gũtirĩ ũndũ mekire, ona akorwo ciokire mweri mĩrongo, ciũkaga mweri 5 handũ ha mweri 22. Ũgarũrũku ũrĩa ũngĩ hihi tuonete na tũgakenera nĩ bonathi, kũrĩhwo kwa bonathi, tondũ mwaka ũrĩa ũngĩ matwĩrĩte rĩrĩhagwo mweri wa gatandatũ, na nĩ twakenete nĩ ũhoro ũcio. No tũgĩcoka tũkĩona ciarĩ o siasa, magĩcokia kũrĩha bonathi o ũrĩa twarĩhaga kana yarĩhagwo mweri wa 11, na twauga hihi nĩ tũgũteithĩka tondũ tũtirĩgĩetagĩrĩra mũno twaheo mbeca icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi tũngiuga nĩ atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhatĩrĩirie mũrĩmi mũno na mogarũrũku mau. Mũrĩmi ona rĩrĩa senators, na nĩ thengio senator nĩ ũndũ wa ũguo ũkire, maseneta mathiũrũrũkaga kũngania mawoni ma Wanjikũ, nĩ ameraga gũtirĩ kĩndũ arenda gĩcenjio mũno ta marĩhi marĩa marĩhagwo directors, tondũ directors maugaga tũnyihanyihie kuma director 6 moke director 3, nĩ ũndũ wa mahathara marĩa monaga director makĩrĩhwo. Na ta rĩu nĩ ngũririkana itinga ta rĩa gwitũ Cinga, budget yarĩ 5,600,000 cia directors allowance. Rita rĩrĩa ndĩrarorire mathabu, tondũ niĩ rĩmwe nĩ njĩkaga mathabu, ndĩrona Directors marĩhĩtwo mirioni 16. Ũguo nĩ kuga mũrĩmi ũgwĩtwo Wanjikũ nĩ ahatĩrĩirio na njĩra nene mũno nĩ directors nĩ ũndũ wa gũthiĩ makehe mĩcara mĩnene na mbeca nyingĩ ũrĩa matagĩrĩire. Na tondũ me haha ĩ, kĩu nĩ megũcokia, kĩu nĩ megũcokia, ũkĩnyitĩrĩre ũguo ndariganĩrwo ũndirikanie. Ke twambe tũthikĩrĩrie atongoria aitũ, tũkĩambĩrĩria na regulators, bunge na TBK. Senator, ngwambĩrĩria nawe. Arĩmi maroiga nĩ monete mogarũrũku, no sentence ĩyo ĩ ndĩrarĩka hatarĩ na no. Hena mogarũrũku, no nĩkĩĩ gĩkoretwo ithenya rĩrĩ mwatũka ũyũ ũroimĩrĩra kũ, Senator? Ũndũ wa mbere nyambe njuge T bill ĩrĩa yahĩtũkirio 2020 nĩ mũĩ yambĩrĩria gũtuĩka implemented, nĩ yacokire kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ, macira acio marerwo. Koguo ũcio warĩ mũbĩngo ũmwe mũnene mũno wa kũreta gũkinyanĩria mogarũrũku me mothe. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩrora macani makoragwo matigĩirwo KTDA. KTDA no na njugaga niĩ njaragia ũhoro wa ma tondũ ngoragwo na mũrĩmi na kũrĩ andũ ndakaragia na ti thĩna. Ũngĩrora KTDA rĩrĩa yatuĩkire nĩ ĩrĩ ĩrĩroraga majani, yokire ĩkĩbe mawĩra maingĩ ma kũrutaga, ĩkĩriganĩrwo nĩ mũrĩmi wa kawaida. Na nĩ ngoretwo ngiuga ta rĩu ndanathiĩ rũgendo na ngathiĩ na andũ arũgamĩrĩri ma KTDA kũrĩa ndege, senator, ũrathiĩ na ndege ya 400,000, either ũrathiĩ na economy ta Dubai mathiaga na first class, marĩhaga hakuhĩ mirioni 2 mbia cia mũrĩmi. Koguo no nginya tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa ũgarũrũku na twĩna KTDA ũrĩa ĩtariĩ, tũretha ng'ondu na ũrĩa ũmĩrĩte. Koguo no nginya kũngĩkorwo kũna mogarũrũku megwĩkwo thĩinĩ wa KTDA, matige gũitanga mbeca cia mũrĩmi nĩketha ihote gũkinyĩra mũrĩmi. Good. Jacob, nĩkĩ ithenya mwatũka ũyũ ũraingĩrĩra kũ ũgatũgiria tũ realize mogarũrũku ta ũrĩa, na nĩwe watongoririe kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ tũreheire mogarũrũku maya kwanja? Nĩ niĩ ndatongoririe, na nĩ njĩtagwo Kamau wa Kahiũ. Nĩ niĩ ndatongoririe nyamũ ya reforms, no yakinya handũ ha reforms rĩ, tũgĩtwarwo igoti-inĩ, tũkĩrũgamio. No na gũthurana kũrĩa twathuranire rĩ, ta andũ twathuranaga chini ya maji, tũtiarĩ atĩ direct igoti-inĩ, no nĩ gwathuranirwo gũkĩhũthĩrwo articles ciake cia factories. No arĩa mokire rĩ, harĩ inegene riumaga na macira makĩingĩha. Macira macio mararĩ maingĩ tondũ mararĩ macira 11, mwe gĩthio ningĩ mũnganu kũndũ gũgwĩtwo Embu, kũrĩ marĩ Mombatha, kũrĩ me Nairobi, kwarĩ Kericho, kwarĩ Bomet. No macira magĩtũra mathiũrũrũkanaga atĩa, no mũico-inĩ kĩndũ gĩgwĩtwo na October mathiĩ igoti-inĩ, na nĩ lawyers aingĩ mathiĩ igoti-inĩ, no mararĩrĩria ũndũ ũmwe, KTDA. No rĩu andũ angĩ metagwo KTGA. KTGA nĩ kuga andũ arĩa makoragwo na estate nene, nao marĩ o igoti-inĩ. East African Tea Trade nake na nĩwe conductor auctions nake agĩtũtwarwo igoti-inĩ. Koguo bill act ĩyo yothe yagĩire andũ magĩka atĩ macira magĩcoka magĩturanĩrwo. In October last year mathiĩ Constitutional Court, the bench jaji atatũ makiuga, inyuothe to mũracirĩra KTDA rĩ, thiĩi mũikare thĩ mũiguithanie, mũke mũtwĩra tũkweheria kĩ macira. Makĩheo mĩeri 3, ĩgĩthiĩ nginya January 17. Mathiĩ January rĩ, mathire makiuga ithuĩ tũtirĩ twaikara thĩ. Rĩu magĩcoka makĩrwo acha, tũrenda mũcokio kĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩrarorire ndaingĩrire Tea Board July, end of June, kwa ngĩambĩrĩria July. Macira maya tũratũire tũranagia, ngathiĩ ngorio nĩ His Excellency Deputy President, nĩwe mwene reform, macira maya makinyĩte ha, kegũciragwo kĩ. Ngamwĩra macira maya no mũhaka tũrĩikara thĩ na ngurubu ĩrĩa ya tene na ĩno njerũ, nĩgetha tũigue gĩkĩ kĩrũagĩrwo rĩ, to ti asset, ti matinga rĩ, nĩ itĩ irarũĩrwo, na itĩ icio no mũhaka tũrĩmenya ũrĩa kũrĩka atĩa. Tũrathiĩ ũguo, tũrathiĩ ũguo, mweri wĩrĩgĩte rĩ.